ngatho icio ingi ndena gucokeria mutumia uri uthambagia cioro cia kanitha uyu inyuĩ mũikarĩte haha mũhoreire ta wandũs nĩgetha eha mũtumia ũcio ta nĩ njĩtĩrwo mũtumia ũcio ũrĩa tũthambagĩria cioro ũkaha ciro nĩ ciro ciko ũkaha wee nĩ ngũgwĩtĩkĩrio na wĩna ndoro kinya haha no ũthambagia mũtumia ũyũ kuma mandĩ nginya ũmũthĩ ona tha ici nĩ njũĩ nĩ aramaka ehaha rĩrĩa okire kanitha-inĩ ũyũ ndahoire wĩra ũngĩ anjĩrire wanjĩrire atĩa nengere wĩra wa gũthambia cioro oka harĩa anjĩrire Pastor Ben he wĩra wa gũthambagia cioro inyuĩ mũhorerete haha ũcoke waigua kaũndũ ũmũtwarĩre gĩko gĩaku mũndũ ũrĩ waigua kahera kana kamũnungo kĩoro kĩa JCM oe guoko igũrũ mũrĩ mwaigua atumia mũrĩ mwaigua tondũ ũyũ ũkiuma amĩkaga cua nĩ acoka e hau maĩ thabuni tishu kũmũbangĩra aracoka aratũra tũmũthondekere handũ kametha kau ke hau nja na nĩ mũrona rĩu nĩ karandĩkirwo hau baby diaper changing area nĩ mũronire mũtumia ona ũmwe ndagacenjerie mwana ndaipa gũkũ na ndakamĩrekie thĩ harĩa kĩoro-inĩ gĩa atumia hena kametha kega tũrakire na kena kamatrici ũrathiĩ ũgakomia kana gaku coinĩ yaku ũgacenjia kana ndaipa ĩyo ũkoya hena bucket njigĩtwo njega mũno dustbin ũgaikia hau arĩa mena sanitary towels matiraikia kĩoro thĩinĩ ũrathiĩ ũkarĩkia tissue kũnja wega hau basket yaku ũgaikia wega ũyũ arokaga mandi kuoha maratathi macio akaiga harĩa mageterero nĩ rori let us appreciate this woman agacoka agathiĩ kĩoro gĩa athuri mahĩtanaga na athuri kũu akamathondekera kĩoro kĩu na mũtumia ũyũ ndarĩ anoga niĩ nĩ ngũkũhe ngiri igĩrĩ ũmũthĩ niĩ nĩ ndakũhe ngiri igĩrĩ cia kũ appreciate wĩra ũcio ũrutĩte amwe gũkũ ngĩmane wĩra ũcio matingĩũruta nĩ kĩrathi nĩ gũthera nĩ gũkinyanĩra nĩ wĩra amwe matingĩruta wĩra ũcio ndagwĩta nĩgetha nguonie JCM wĩ mũndũ Paul wa security nĩ amuongerera ngiri God bless you Paul Ibu ni amuongerera ngiri. Thank you. Nyabu ni amuonge. Ah, this is wonderful. My wife. Wow. Sasa. Gaka ni kawaki ni kaasen. Ah, judges. God bless you. Sami. God bless you. No. Gureta kwa presi. Oh, ingina. Thank you. God bless you. This is what compassion means. Amen. Gaya kuradime Mr. Charles. Wow. Mudhuri uturutaka na kewira wa humanity. God bless you. Thank you. Thank you so much. Gaya kuradime. Thank you, Pastor Julius. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you, Pauline. Thank you. Munegere ine gethe nyitirete kia. Kotarete kia. Ni nini wewe muhei. Murathimei. Mundu rio kunda nagia tumai. Ona kende aga kundio tumai. Mundu wikagandu. Ona kende aga kiru. Mundu mwega e mundu rio kundana gia tumai mundu e kagando ona ke niage kirundu amen siko mungu akubariki soka hario tida ugwo niguo ngoro ya Pastor Ben ikoragwo ehana